Mwiroreri wa Karavation ya Kameme TV ni ndakugeithia miarahuko ya muthenya wa umuthi na ni mwihoko wakwa wina muthenya mwega wa gatatu wa kiumia giki na no urathie na mbere na kwiyaka haria hothe urothiaga na mbere na kurutira wira waku wa oro muthenya ni ihinda ria tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini ani tabarira ria ikoragwo igukinyira guku gwa Karavation ya Kameme TV kwambiriria thaa ici uguo nginyagia thaa 7 tukihungura matura matiganite kaunti citiganite anigetha tugakumenyithia uria maundu magiikarite ngihoka na thayo muthenya wa umuthi ana ukorwo gitoromerera kuhitukira njira citu ciothe wambiriirie na Facebook ya Kameme TV Kenya yakwa mundu kiumbeni ya Gishimo Joseph ona kana Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph wana tukorwo tukiaraniria nawe thiini wa mutaratara uyu wothe haria ukiri no wega hwitikire kwambaniriria hamwe na ithuĩ na nigetha tukorwo tukiranira kuhungura matura andikitwo mohoro ndrona ni mehariirie wega na nigetha matumenyithie uria matura mao maregariura tukwambiriria na ciegie githomo na ni ati fegi ya Equity rungu rwa mutaratara wa githomo rwa Wings to Fly riu ni matafanetie kigomano kiao kia oro mwaka gia kirathi gia form 4 rodomwe na form 2 na aria magunikite na mutaratara uyu wa githomo kigomano giki kirehete hamwe arutwo makiria ma 2637 thikuma honge 50 na ithatu cia fegi ya Equity guku Nairobi na mucemanio ota uyu no urathie na mbere thiini wa icigo 18 guku bururi-ini ngina wa Ndurumeni mwandiki witu ni ararumanirira na riboti ino iria irathie na mbere tuthie mwe kwa mwe tumenye ni mariku marahanika thiini wa kigomano giki. His name. None of them is written Wings to Fly. None of them is written Elimu. They are all his, and you can hear he says 13 hospitals, 130 members of staff. That's the accomplishment. We'll walk with you the journey. Let's put our hearts together for Daktari. Nsongo, you can see I'm giving few minutes. Huh? Yes, thank you, Dad. I'm Dr. Nsongo Boniface, one of the medical officers in Equity FA branches. Currently managing 3 branches. Owning 3 Equity FA branches. That is Kitengela, South B, Nairobi West. I'm happy that we are defining purpose today. When these doctors finish their degree, all that we do is ask them, where would you like to set a hospital? He says Kitengela. We say, here is 20 million, go and set. And once you get, you start getting patients, start paying us. We'll take care of you for the rest of your life. And so God decided to do medicine because he watched his mother being wasted by a disease. Do you want to continue the story? Yeah, so I was saying purpose. Yes, because of purpose, I had that vision of trying to do something different. Purpose. Yeah. He chose to do medicine to save people because he saw a mother wasted. Was it cancer? Yes, it was a leukemia, that's cancer of the blood. And at that time, there is little I could have done. But today, I'm there in Equity Afia educating and changing other mothers not to die because of lifestyle diseases. So I champion wellness, and that is the vision of the Wings to Fly. And now he has how many hospitals? 3. How many staff? About 30 permanent. A purpose lived and pursued with a lot of passion. Thank you. That's what purpose is all about. Good afternoon. I'm Dr. Anthony Kinyajui, also an ELP scholar sometimes back, now a medical doctor and an entrepreneur with Equity Afia with 9 medical centers. He owns 9 hospitals. That's what it means. Now you can imagine how much we are willing. He owns them, but we allowed him to use the word equity. Why? So that he can get trust day one. What is your monthly turnover? Approximately 35 to 40 million. He's earning 35 million shillings. He's our most successful doctor. And Daktari,
Oh, let's listen to this conversation. Oh, do you want to listen to yourself or you want to listen to the conversation? Okay. Daktari, how old are you? I'm 38 years old. At 38, 9 hospitals to yourself, and now we are discussing with him and saying, Dr. Kenyajui, why don't we finance you an inpatient hospital? That is your journey. We'll walk with you. How many times have you borrowed? 10 times. For every hospital he has borrowed. You don't have to have your money. Equity will start with you, but you must have the discipline. You must lead yourself. That's why purpose, leadership, values are very important. Let's put our hearts together for... Thank you very much. My name is Dr. Rollins Makoha. I'm a maxillofacial surgeon. I took the path to... Repeat again. I'm a maxillofacial surgeon, a surgeon who deals with the face. Now, if you want to change your face, it's called what? So you know. Continue. I also own Equity Afya Pangani, and I'm very grateful to be here as I was mentored by Mr. Kirubi when he was a BGDM in Eldoret, and I'm happy to see him here. Thank you. Thank you. Thank you very much, Dr. So if you have never seen Equity Afya, ask for permission. His clinic is here. Is it here? Just at the shopping center beyond this building. Good afternoon. My name is Dr. Gary. I did my degree in pharmacy and currently pursuing a master program in the... Continuous learning, never-ending learning. I happen to own Equity Afya Umoja, and you guys, you are blessed to be seated there. Now he has a clinic. So when are you getting the second one? Currently, I am working to establish a pharmaceutical warehouse. Wow. He wants now to establish a factory of manufacturing pharmaceutical products. So what are we saying? We are saying, give yourself the freedom to dream. But when you start dreaming, dream big. Because equity... Aya ni mubango uria uragithie na mbere na igongona riria rirathie na mbere ria arutwo aria manateithika kuhitukira mubango wa Wings to Fly oro undu umwe na aria marathie na mbere magithomaga na aria kwa ihinda riri me ihinda-ini ria kuhuruka magikionithagio bata wa githomo. Tugithie na mbere tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Nyandarua na Laikipia na mbeũ njithi kaunti-ini cia Nyandarua na kaunti ya Laikipia ni moritio gukorwo magitikira gukorwo makihuthira nenda cia ukinyaniria kwimathira uboco wao wa oro muthenya na metheme gukorwo makihuthira nenda ici hari kurumana na ningi guthukaniria maritwa gatagata-ini ka maundu mangi moru matagiriire. Francis wa wira no uraraniria na mbeũ njithi aya kuma mwena ucio tuthie mweko mwe kuri we wa wira geithika tumenyithie mbeũ njithi marauga atia. Thengio muno gicimo ndirakwamukira wega imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Nyaururu ugo wagikorwo gitariria aria angi magithie na mbere na kuheo mathomo ma Wings to Fly. Mbeũ njithi guku nao maragithie na mbere na kuheo mathomo megie uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria, kuona ati mbeũ njithi aingi makoretwo magicihuthira na njira njuru kurumana gwika maundu maria matagiriire, no guku mwena wa Nyaururu makiugite megucihuthira gukorwo magikuria na gukorwo magikuria miturire yao na guthukuma mbeca moroto-ini wa gutigirira ati miturire yao ni yakikorwo ikigacira. Ndikire no o makiri haha thutha no ngwamba kwari na muthuri uyu haha atutaririte ria kucokio twire ihi uhoro wa nenda ici cia ukinyaniria we mwene muhihuthiraga gwika atia? Amaretwo ngetwo Kevin Kamau na nĩ niĩ mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩtagwo elimu.tech na nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa tũthondekete gĩa gũthomithania maũndũ ma nenda cia ũkinyanĩria, tũgathomithia aanake aitũ na airĩtu aitũ ũrĩa mangĩkorwo magĩteithia na nenda ici. Gĩtũmi gĩa gũthondeka gĩkundi gĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũrona kwĩna maũndũ maingĩ marĩa aanake na airĩtu makoragwo makĩgerera, amwe na ingĩ ao nĩ ũndũ wa hihi gũkorwo matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ ithomo-inĩ cia college na university,
na riu tukona njira itu nini ya kugeria kumateithĩrĩria. Gĩtũmi nĩ atĩ niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ nĩ nyonete ũguni thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, nĩ thũkũmĩte maũndũ marĩa ngoragwo ngĩka makoragwo makiuma thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, ngahota kũrĩha nyũmba yakwa, ngahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Na rĩu tondũ ndĩna ũgĩ ũcio na arata akwa tũkanyitana tũgeciria atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ gũthomithia anake aitũ na airĩtu atĩa na njĩra ĩrĩkũ, na nĩ tũgeretie kũmathomithia, tũkoragwo na program ya mĩeri 2 ĩrĩa tũtamarĩhagia, na nĩ tuonete magĩteithĩka na njĩra nene mũno. Nenda cia ũkinyanĩria nĩ cikoragwo ciĩna hinya mũnene mũno, cikoragwo cihana ta kahiũ. Ũngĩnengera mũtumia wa gũkera mboga kahiũ no ahũthĩre njĩra ya gũthũkũma, no ũngĩnengera kahiũ mwana ahota gwĩtema nako. Nenda cia ũkinyanĩria noguo ihana. Anake aitũ kaingĩ makĩcihũthĩra makoragwo makĩhũthĩra na gũthaka, na noho makoragwo magĩkora magĩtihio. Rĩu wĩra ũrĩa twĩnaguo nĩ kũgeria kũmonereria njĩra iria mangĩkorwo makĩhũthĩra nenda ici kwĩguna. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno mokĩte thĩinĩ wa nenda ici cia ũkinyanĩria, tondũ ona ũngĩrora thirikari itũ nĩ ĩrageria mũno kũrehe maũndũ marĩa ĩkoragwo ĩgĩka ĩkacirehe thĩinĩ wa online, tondũ ũngĩrora nginya maũndũ ma gũcokia kĩndũ gĩtagwo igoti nĩ online, kũregister biacara nĩ online, maũndũ maingĩ mũno mokĩte online ma thirikari. No rĩu ũgakora anake aitũ matirahota kũmenya mangĩka ũguo na njĩra ĩrĩkũ. Aciari ao ũgakora nĩ marahũrwo penalty nĩ ũndũ wa kũgeremwo gũthiĩ gwĩka maũndũ mau. Rĩu tũgeciria tũngĩhota kũmateithia atĩa nĩguo mahote ona gũkorwo makĩhota gũ access maũndũ mau ma thirikari. Thank you makĩria. Gĩcimo ngĩnjĩtĩkĩre no njarie na mwanake wĩngĩ wĩ haha, hihi no wambie na rĩtwa rĩaku, hihi ũcoke ũtũtarĩrie thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa gũteithĩrĩria gĩkundi ta gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo internet kana data bundles. No mũkorwo mũkĩikia ihoya kũrĩ thirikari ta ya kaunti ũrĩa ĩngĩmũteithĩrĩria kũ install mĩnyuge mĩega ya gũtigĩrĩra atĩ mwĩna data bundles cia kũigana. Hamarĩtwo njĩtagwo Clement wa Kaba, na no nyende kũhoya thirikari matũhe free wifi indo ta icio. Haha area itũ hatirĩ na, cukuru itũ ndĩrĩ na cables cia wifi, ona mangĩhota gũtũteithĩrĩria magatũrehera cable ta icio cigakuhĩrĩria, matũ install wifi hau no tuone nĩ matũteithĩtie mũno. Na kũrĩ mwanake mũnini ũkũmwĩra atatũkĩrĩkia? Mwanake mũnini ingĩmwĩra computer na gũthomera IT nĩyo maũndũ mothe. Onokorwo ndarĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ mathomo ma igũrũ, nĩ agerie mũno gũkuhĩrĩria IT. IT ĩna opportunity nyingĩ mũno, na makĩria ma hau nĩ tũkoretwo tũkĩ advertise kĩrĩa mawĩra ng'enda-inĩ cia ta social media ũguo, TikTok, YouTube, ya maũndũ ta mau. Thank you makĩria. Gĩcimo nĩ wangĩkĩigua ndeto ĩyo njega ya anake kuma gũkũ Nyahururu makiuga atĩ o merirĩte gũkorwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gwĩkĩra mbeca mũhuko, gwĩkũria na kũhĩga makĩria. Nĩ ũndũ wa mahinda njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu, handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ studio. Aya, thegio mũrio wa wĩra kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu gatagatĩ ga kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Laikipia, mbeũ njĩthĩ maikare meciria makĩrutaga wĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na aikari a itũũra rĩa Kabumbu gũkũ nĩ Gĩtumbe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ ngarĩ na iria ciratharĩkĩra mahiũ mao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu aikari aya nĩ makaĩire rũhonge rwa KWS makorwo magĩtacũkia makinya ma naihenya nĩgetha gũriĩra nyamũ ici na nĩguo matigathiĩ na mbere na gũtara hathara mũno makĩria thutha wa mahiũ mao gũkorwo magĩtharĩkĩrwo. Wainaina wa Kĩrĩ nĩ mwandĩki witũ kuma Kĩrĩnyaga. Wainaina, tũmenyithie ciĩgiĩ ngarĩ. Thank you mũno Ngai kwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtumbi gũkũ nĩ Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kũrĩa nyamũ igĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo igĩgĩthĩnia aikari arĩa maragĩtaiga kwa ihinda rĩrĩ, kuona atĩ nyamũ mahiũ mao maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici iria itakĩũĩkaine. No itũũra-inĩ rĩa Gĩtumbi kũragĩtuĩka gũkĩrĩ na ngarĩ iria igĩkoretwo ikĩũra itũũra-inĩ rĩrĩ na gũgĩtũngia aikari a itũũra rĩrĩ hathara. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria nao na hihi gũgĩtwĩra nĩkĩ kĩragĩkorirwo gĩkĩhanĩka na hihi mangĩkenda makinya marĩkũ makorwo magĩgĩtacũkio nĩ rũhonge rwa kũrora nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS. Tũkwambia nawe maitũ, ũkĩambia na rĩtwa rĩaku na hihi ũgĩgĩtwĩre mbũri ciaku nĩ cigana ikĩrĩtwo na ciagĩkorwo ikĩrĩo mahinda marĩkũ, na rĩngĩ ihoya rĩaku kũrĩ rũhonge rwa KWS. Marĩtwa nĩ Rũci Mũthoni wa Mũng'ere, na mahinda marĩa twathire gũkoma twakomire kĩndũ thaa 3
twakoma kindu thaa 4:30 tukigua kiumba kia mburi gikigamba kukukukuku ni tweciririe kuma tuna muiritu wakwa akinjira ndikuume ngigua nikigambire muno ngiuka ngibingura na ngiuma riu manungamite bandu gakone-ini o bau bakubi kiumbe-ini kia mburi ngiuka ngiona kinyamu kiuma kinyamu kinene ngiona ni ngari ndona ni ngari ikiuka ikirugama bau yumeire bau mburi iriagira ngikia meitho ngiona yarumirirwo ni ngari ingi nini ngicoka ngiona ingi nini ngiona ciarumanirira riu bende no nani ne kugiriria ndirugiriria mutithie thiei bio mutithie thiei bio thiei okuria mumire andu nginya itura ni meiguaga ngiugiriria tondu ni ndugagiriria na binya ngiugaga thiei no andu matietikirire guka tondu riria meiguire nduga ni ngari andu ni metigagira guka no ni macokire magiuka kiroko magikora mburi ciakwa inyuitwo thakame cia mundagirwo aba mumero ikanyuo thakame ikomaneire bau uguo mburi ikuite no yemwe tiari ikuite tondu yarikite ibu igacoka ikarumwo kuguru no itiabotire kurika mumero tondu yari na maguoya maingi muno tondu ni iria cia maguoya maingi koguo yarumagwo maguoya makouma ona tariu maguoya miyurite kiumba rita yathiaga gukunywo guoya okuma riu mburi iyo itiari nguo no ni ragicokire kung'io tondu ndagitari arugire germs icio itingireke rio koguo andu ni marokite na mageciria guciithinja nikethi irio ndagitari aroka aruga mburi citiagirire kurio ciikirwo maguta ma tawa ni ithikwo no ni turagicokire turagika uguo na riu nie ni ndirigua ndiete athara muno ni undu wa mburi icio tondu ni runi ndakobete ngagura mburi icio na riu no mboye thirikari indeithie tondu ndingiona ona bandu bangi ndingiruta mbeca na ndina ciana cukuru irathoma college na ciana icio ndwarite omwe ucio ngi nake ni okite kuthie na ndirerigiriire mburi icio no indeithie tondu ona Ndurume yemwe rakuire tiragite 20,000 barike icio nayo miati na yera itiragite o makiria ya 20,000 na riu ciothe ni iragikuire na riu ni ndiete athara na ni ndirigua kieba koguo no mumenye uria mungindeithia na niketha mbote guikara wega tondu ona kindu gia kuria gitironeka mundu no kubanga na ndina mukuru njikaraga nake na miaka igana na uteithio umaga kuri nie na ndina muthuri wakwa ni etirwo koguo ngoragwo ndi nyiki na ndina thina mwingi. Thengi maituke tuko tukiraniria na aikari angi a itura riri ukembia na maritwa maku no gitwire inyue ta atumia rigi gukiumana na ngari ici iragigitharikira itura riri muraikara na guoyo hana atia maritwa makwa ni Naomi Wanjiru Kirara bau bangi ni ndeiguirie mbuo tuko uyu arireiro mburi ni Rose Mung'ere ni Mathaini ro rira tuiguirie agikaya tukimuria ni ndui tweciragia ni aimokire kuiya mburi agitwira ni ngari rira tuiguirie ni ngari ni ithuĩ turi andu na ngari ni kiiriaga andu ri tukimenya tutithie riu tweterera ri tukigua mburi rucini kiroko kuroka ri tugikora mburi ciake ni ciikite ni irito mutumia uyu ni runi turamubete ngurubu-ini itu riu no nginya tuke tumutabe ni undu mbia ri no nginya turibe koguo andu KWS turamaboya moke maribe athara ya mutumia ucio tondu ni indo ciao citumite ciukite ikira mutumia uyu athara na no nginya ribe mbia citu cia gikundi bau bangi ithuĩ twatui macai twatumia turokaga utuko gutua cai riu ona tuna guoya ni undu ngari ici tugucigukora guku majani-ini icoke iturie twario ni ithuĩ tietega tugugikua koguo ithuĩ turaboya andu ma KWS na gitio kianyu na tha cianyu nyingi munyito ni tha cia mutumia tondu mutumia ni wariago ni wanyuago moke niketha mutagie nyamu icio. Thank you. Ke tukiambie turie no ngi hihi ciana igigicokereria thukuru inyue ta aciari mwina guoya uriku kumana na ngari ici njetago rendia wa kuthii mugo kuma itura ria Kabumbu ni turigwa guoya ni undu wa ciana cia cukuru tondu ni njiriga gukora ngari ngurumo bara marigo-ini kana kamwe gakiumira gakere gagicoka gakiumira thutha-ini ucio ni nyina yumirire na ni ndoire ikinya ngikiuria atiriri ni ndui ngai akimbe binya ngigaruka na ndari na gikabu njikirite kithuri-ini na
ndambata ndathire ngitana ngikora muthuri waka ngimwira ni ndona ngari ngitana ngikora mwanake wa murwa nyina na muthuri wakwa etagwo Timu na mwanake wakwa etagwo Jeremia ni moire tumite na kibanga na tugikuruka twikuruka makietha mwena uria ngari icio ingikurithiete kana irigwe-ini mwena wa rugongo niyo yambatire makiona makinya yambatite riu turoria atiriri KWS thirikari menya yura mugwika ni undu wa nyamu ici tondu wa riri turi atumia ngari ti ngui ati ni ukumira thie ni turetigira muno tondu ngari ni gwitibangagia mundu igacoka kuraga riu turakiuga atiriri tunaguoya ona ciana citu ri ithiaga cukuru thaa 11 tugakiuria atiriri twana o muthenya niguo tukumagaragia ciana thirikari KWS muticirora mugutwika tondu tuniikaye inene na ni turigwa guoya ona utuko no tuigwe guoya tondu wariri ni tumaga nja tugungithie bata nyumba ni tumaga nja ni tuguthie bata nyumba turakiuria atiriri na gitio thirikari tugitirei tutikamino ni nyamu ici ona ni ciirigite kuraga mutumia ungi kangeita itura ria kangeita niguo muthike riu ni nyamu ici cianyu tugitirei ikaya ritu ni riu. Thank you muno twiko tukirane na munini wa chifu wa itura riri hiyo gigitumenyithie kana ni mugikiraniri na ruhonge rwa KWS na region gwikia ritana kuri aikari ya itura riri ugikorwo makiri na wimenyereri kwa ihinda riri. Baretwa ni Samuel Murithi, assistant chief wa itura riri ria Gitumbi sub location ino unit yetagwo ya Gakarara. Ni nyitete ripoti nikurokire nyamu ira suspect ukorwo ingari na roraga ng'ondu cia mutumia gwitwo Rose ng'ondu ithatu adoka nida confirm nima na kwoguo nida take initiative ndabulira andu ma KWS na mani promise within Rusio kana Friday nimakora maretete mutego wao nigetha macoke makunyita nyamu ino urandingi uria ikari maguku ni ati tondu nyamu netekirira nyito na cukuru ni iroka gucoka muthenya wa Jumatatu reke tugerie kwigitira reke uigwa kaundu wa suspect no na nyamu na kuu reke ugatwira nigetha at least tuvote gusave ona nyamu nyingi kurago ona guteme oyo. Asanteni sana. Thank you muno nagwa ikigwa macio ni mawoni ma aikari ya itura riri ria Gitumbi magikiuga hihi kukina ngari gikoretwo githarikira mahio mao na kiria maragigitigira kwa ihinda riri ni ati nginya mio yao ikiri hatika-ini na kiria maragikienda ni kwa ihinda riri ruhonge rwa kurora nyamu cia githaka KWS gukorwo magigitacukia makinya ma naihenya gukorwo makihitana na nyamu ino na magikorwo magikimicokia githaka niguo aikari ya itura riri magithie na mbere na guikara na thayo kuma kaunti-ini ya Kirinyaga itura-ini ria Kabubu guku ni mwena wa Gitumbi kia gucokeria moro mwena waku wa studio. Aya thengio waini na kuma kuria Kirinyaga na riboti yo niyo kwamba gututwara thiini wa kahinda ga kuhuruka twambe tuikirie ro hanini tuguthuke thoko ndiracokereria tuhungure matura mangi matiganite. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom.
wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Na gikeno giakwa ni kumenya no uratwarana hamwe nani thiini wa tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini muthenya wa umuthi, na ni ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe na ithue tugithie na mbere na kuhungura matura. Ndagika ino ngutware nginya kuria kaunti-ini ya Kiambu na kuria kambuni ya mai ya Kiambu unyitaniri na thirikari ya kaunti ino ya Kiambu hamwe na honge ingi ni manyitanire hari uhandi wa miti aniguo kugitira rui rwa Kamete. Wajiko ni mwandiki witu na ni ararumanirira na riboti ino na mihango ino ya uhandi wa miti. Tuthie mwe kuri we Wajiko geithika miaraho kweno tumenyithie mihango ino ikinyite haya uhandi wa miti. Thekio muno ni ndirakomera gukuka huithi ya kichomeka githiga kwahea rero rwathira na ciana igoroka na togwa kiuga kambuni ya mai Kiambu Water unyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu ro mwe na honge ingi ni makinyitanĩire gukorwo makiambika mũbango wa gukorwo magithaitĩra njoe guku kaunti ya Kiambu niguo kũgirĩrĩria thĩna wa mai ũrĩa ũronekanĩte gatarĩ gatia mũco wa wagi wa mai, na tugukorwo tukiaraniria sombe twaranirie na minista wa mai guku kaunti-ini ya Kiambu no wabire majitaga watwa umuthi nikihaka mure tugikinyita mai mothe rũĩ rũgima kũroria gwaku na warĩa kĩmenyerera marĩa marĩa maturigicĩirie na mai haha otoguo waigana wera eroreri thĩinĩ wa rũĩ rwa Kamiti ona inyuĩ rĩrĩa mũkabatara marũa kĩambĩrĩria mũnaenda kwa ofisi yake wa Kiambu na kama ulikuja Kiambu nasema ni asante kama asiaria nasema ni asante sana kuria twagirwo kĩrĩa tuge atia na uria twagirwo gukorwo tukigitĩra marĩa matũrigicĩirie na honge nyingĩ tũraciretĩte ndio wĩtagwo WRA Water Resources ĩrĩa yũkĩte tondũ nĩyo ĩhetwo mandate kana nĩyo ĩhetwo wa gũthimĩra andũ arĩa gũcikinyĩte tuonie arĩa njũĩ icio cikinyĩte yarĩkia gũtuonia twambĩrĩre wĩra ũcio wale wadogo na wale wakubwa, yule tajiri na yule hana, yule ako na afya na yule mgonjwa. Ndiposa zote tutumie ile rasilimali tumepewa na Mungu kwa manufaa yetu wenyewe na vizazi vijavyo. Hatujacha sababu tuko na wasikilizaji wengi Kamete Rua. Kuna mtu mmoja anataka kuwajulisha kwa coordinator wa RC tupigie makofi na tukaihera kama nitaunga unataka daktari akamdalia Kenyatta University tupigie makofi. Aya tukacunga muherani tugukorwo tugiethana na riboti iyo ya Wajiko ni undu wa thauti na inegene. No kwa ndagika no twambe tumurike riboti ingi na kambuni ya uguri na uthondeki wa iria guku bururi-ini ya Brookside muthenya wa umuthi ni maraheana mbegu cia mahiu kuri ikundi citiganite mwena wa Gatundu ya muhuro. Uyu ni umwe wa mibango iria kambuni ino ya Brookside makoretwo magikinyaniria anigetha kugacirithia urimi wa mahiu na ningi makiria gukorwo makiongerera ng'ombe iria cire na uguni kuri murimi. Mathio Ndung'u ni mwandiki witu ni ararumanirira na riboti ino kuria Gatundu. Mathio angikorwo ni uranjigua tumenyithie mubango uyu wothe wa uheani wa mbegu hari ukinyite. Ngatho cia mwanya gicimo na taguo akorwo gitariria ni maturi tauni-ini ya Gatundu na umuthi turarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ gwĩtongia na ũrĩmi wa iria na nĩguo gũkinyaniria mũbango ũcio gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro o ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo. Makĩria ma arĩmi ngiri igĩrĩ nĩ merĩgĩrĩirwo kũheo mbegũ hehie cia mahiũ na nĩguo kũmateithĩrĩria kuongerera ũrĩmi wao wa iria. Ikwarĩrĩria ndeto ĩno mũno tondũ ndirĩ expert mwena ũcio njĩtĩkĩria njaranĩrie na arĩa mathaganĩtie mũbango ũyũ na nĩo
kambuni ya ũgũri wa iria ya Brookside na nĩo mabangĩte kana magathagania gĩikaro gĩkĩ na arĩmi arĩa mekũinũka na mbegũ ici hehie. Njĩtĩkĩrie twaranĩrie na mũrũgamĩrĩri kana mũtabania wa mĩhang'o ya arĩmi wĩtagwo Wokabi Kariũki atũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ mwĩrĩire arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria. Tũrĩ ta kambuni ya Brookside nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania na arĩmi a Gatũndũ wĩra tugakorwo nĩ tũgũkũria iria area ĩno nĩguo arĩmi mahote kũgĩa na mbeca nyingĩ. Na njĩra ĩmwe tũkoretwo tũgĩka ũguo nĩ gũthomithia arĩmi acio tũrĩ kũrĩa matũũra-inĩ, tũkamathomithia ũhoro wa gũciarithania ng'ombe na ũrĩa mangĩgacĩria nginya gũthura mbegũ njega. Na ũmũthĩ tũrĩ kuo tũnyitanĩire na kambuni iria irutaga mbegũ njega, tugakorwo tũkĩrora nĩ atĩa mũrĩmi angĩhota gwĩteithia angĩhota gũciarithania ng'ombe wega, aume ikinya rĩa harĩa arĩ akinye ikinya rĩu rĩngĩ. Na niho tũrĩ ũmũthĩ kĩũngano-inĩ kĩa arĩmi a Gatũndũ barĩa mareka mũcemanio wao wa mwaka, na tugakorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩmanengera mbegũ nĩguo mahote gũkorwo magĩkũria na arĩmi mahote kuongerera iria. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrona kwĩna riũa na arĩmi especially gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gatũndũ ya rũgongo na ya mũhuro nĩ makoragwo makĩaga irio kana irio cia kũhe mahiũ. Mũreka atĩa gũtigĩrĩra arĩmi kana ikĩro cia iria itinacoka thĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na riũa? Tũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi mwaka ũyũ na mwaka ũcio ũngĩ ona mĩaka mĩingĩ, tugakorwo tũkĩrũthĩrĩria mũndũ angĩhota kwĩigĩra mũthithũ atĩa, na mũthithũ ũyũ nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ silage. Nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi na nĩ tũhotete kũbanga nginya competition ũrĩa mangĩcindana nĩguo mahote kũiga mahuti maiganu na maingĩ nĩguo iria rĩtigakoragwo atĩ no hingo ya mbura kwĩna iria rĩingĩ, rĩrĩa kwara iria rĩgaikũrũka thĩ. Na rĩrĩa mũrĩmi ahota gũkorwo na iria rĩiganu throughout mwaka mũgima, noguo nginya mũhuko wake ũgũkorwo ũkĩimbaimba. No hau nĩho tũrarora mũno na gũgakoragwo ng'ombe itirahota kũgũithia iria rĩrĩa kwara, na nĩ tũrathiĩ tũkĩma-encourageaga mũno kũiga mahuti. Ta tũtarĩrie nĩ arĩmi aigana mekũinũka na mbegũ ici hehie, na hihi nĩ megũthiĩ kũihũthĩra atĩa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mongerera ikĩro ciao cia ũrĩmi wa iria? Twarũthĩrĩria ndĩri ya Gatũndũ nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũheana mbegũ, na rĩrĩa twarorire mambĩrĩria mũtaratara ũcio tũkĩnyitana na tũkiuga atĩrĩrĩ no mũhaka tũmanyite mbaru nĩguo mbegũ ikinyĩre mũrĩmi, hakuhĩ o mũrĩmi akinyĩrwo nĩ mbegũ, tondũ ũngĩhota gũthaĩrĩra arĩmi harĩa harĩ mbegũ nĩ ũgũkorwo ĩrĩ njĩra njega mũno na nĩ makũhota kũruta iria rĩingĩ. Ũyũ nĩ mũbango mũgũtwara icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri kana no gũkũ Gatũndũ mwĩkĩrĩire makĩria? Handũ hothe tũrambĩrĩria rĩ pilot nini, no nĩ tũrauga handũ hothe tuoyaga iria harĩ icigo cia kaunti ciothe iria tuoyaga iria, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩmi na ikundi ciao nĩguo tũhote tũkĩhũthĩra kambuni cia mbegũ rĩ tũkũhota kũmakinyĩra atĩa, nĩguo tũkorwo tũkĩmathomithia na makĩhota kũhota kuona mbegũ ici. Gĩcimo njĩtĩkĩria njaranĩrie na mũrũgamĩrĩri ũngĩ wa kambuni ĩno ya Brookside atũtarĩrie mũbango ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩria kĩ, nĩ iria makoretwo makĩamũkĩra inini kuma kũrĩ arĩmi kana marenda kwandandũra mũbango ũcio? Thengio, tũracokeria ngatho arĩmi aitũ a iria gũkũ bũrũri wa Kenya, nĩ metĩkĩrĩte kwĩrutĩra mũno kũrĩithia na kũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Ithuĩ ta kambuni ya Brookside nĩ tuonete arĩ wega atĩ mũrĩmi ndaunagwo guoko, na mũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũrĩa ũkoretwo agĩtũnyitĩrĩra kahinda kanene, nĩ tuonete nĩ wega ona ithuĩ kũmũcokeria guoko na makĩria kũmũnyitĩrĩra harĩ ũrĩmi ũcio wake wa iria. Nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi kahinda ka makĩria ma mĩaka 10 mĩhĩtũku, tũkamathomithia ũhoro wa kũgacĩrithia ng'ombe ciao, ũrĩa mangĩciarithania ng'ombe, ũrĩa mangĩiga mahuti, ũrĩa mangĩrora ng'ombe ciao wega nĩgetha ihote kũruta iria. Mwaka ũyũ na kahinda-inĩ gaka nĩ tũrarugũria mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi a ng'ombe cia iria na mbegũ. Nĩ tũraheana mbegũ makĩria ma 2,000 kũrĩ arĩmi othe Kenya othe handũ marũma, na tũkamateithĩrĩria nginya na kũmahe liquid nitrogen ya kũmenyerera mbegũ icio nginya nĩgetha ihote kũheo ng'ombe na ihote kũruta njaũ njega gũkĩra nyina. Koguo twĩ gũkũ mũthenya wa Gatũndũ United nĩ tũramahe mbegũ 200 na liquid nitrogen na nĩgetha magacĩrithie wĩra ũcio wao. Tũgũthiĩ matũra mwanya mwanya tũkĩheanaga mbegũ icio. Nĩ tũrahinyĩrĩria mũrĩmi wa ng'ombe cia iria makĩria kahinda-inĩ gaka makoretwo makĩgetha magetha magerie kũiga irio ciao na njĩra ya silage. Ithuĩ ta kambuni ya Brookside twĩna kĩhĩtahĩtano gĩa silage
na ikio tureta silage competition kuri arimi aria matwendagiriria na murimi uria ugakorwo na mbemwe ni akahota kwigwatira ciringi 20,000 murimi namba 2 hayo 10,000 na murimi namba 3 hayo 5,000 uria ukuhota kuiga mahuti maingi uria kuhoteka nigetha ahote gukahe ng'ombe ciake hindi iria gukugia na riua. Thank you muno, na ndingihota kurikia uhoro uyu tutaranirie na murimi umwe na tutaririe uyu ukoretwo ukwambiriria na ritwa riaku of course. Aya ndinamenya niki Mathio mekana na microphone hau thauti ni twamba kumiaga kwa ndagika ino no ni tuguthie na mbere tukirumanagirira na riboti iyo. Kuma hau twambe tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Murang'a na kuria gavana wa kaunti ino ya Murang'a Irungu wa Kang'ata ni athite kambuni ya maĩ ya Murang'a ya Muasco makorwo magikirira maĩ na ihenya ta uria kwahoteka aikaria kabiti mwena wa Maragwa makorwo magikirirwo maĩ na uni kurumirira thina munene wa maĩ matheru ma kunyua na uria ukoretwo ugumeire aikari a mwena uyu. Wambui wa Mwangi ni mwandiki witu no urarumanirira na riboti ino tuthie nginya Murang'a. Wambui Geithika tumenyithie ciĩgiĩ maĩ na uhoro wĩgiĩ gavana kuheana mwerekero ucio. Nĩndageithĩka gĩcimo na ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere kũraga mĩrũthi mĩkuũ. Ithuĩ kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩtũrairie mwaki na tũtianangĩte. Ta ũguo woiga gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irungu Kang'ata nĩ athĩte kambuni ya Muasco ĩrĩa ĩheanaga maĩ Murang'a ya rũgongo gũtacũkia motungata mayo nginya Murang'a ya kĩanda itũra rĩtagwo Kabiti. Na hihi ngĩehera hanini mũndũ gwĩtwo Gĩcimu nĩngwenda wone mbica ya kĩeha thutha wakwa. Haha nĩ itũra rĩa Kabiti na nĩndakorwo ndariganĩrwo nĩ karĩtwa gaka no nĩ magũtũtarĩria tondũ ndĩ na ikari haha na nderwo andũ arĩa ndakora maigĩte mĩtũngi ĩno haha makinyire haha mathaa ma thaa 10 rũcinĩ makora angĩ magũkinyĩte thaa 6 na kwa ũguo maĩ marĩa marĩrire gĩthima-inĩ gĩkĩ matahirwo nĩ andũ arĩa makinyire thaa 6. Kwa ũguo aya metereire gũtuke nĩgetha gĩthima gĩkĩ kĩrĩre maĩ mangĩ makorwo magĩtaha maĩ na nĩ thĩna mũnene mũno matũrĩire. Ndakinya haha ndaririkana rũgano rũkoragwo ibuku-inĩ itheru Biblia rwa gĩthima gĩetagwo Siloam na gĩkĩ nĩ takĩo gĩthima gĩa Siloam rĩa itũra rĩa Kabiti. Reke tũnyitanĩre na aikari ũkamũthuri ũyũ nyambĩrĩrie nawe tũtarĩrie wega wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũka mbere hanini thĩna wa maĩ ũrĩa mũhĩtũkagĩra ha gũkũ Kabiti no twĩre gĩthima gĩkĩ gĩtagwo atĩa tondũ ndakorwo ndariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩu. Rĩtwa nĩ John Mwangi mũikari wa gũkũ Kabiti. Gĩthima gĩkĩ haha thutha witũ gĩtagwo gĩa gathima-inĩ kana itũra-inĩ rĩa Ndifũ Kĩha-inĩ. Haha oguo ũratarĩria nĩ ciana ici ciũkire gũkũ thaa icio thaa 9 na thaa 10 na nĩ ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ matikũihũria maĩ maya haha nĩ megũbatara maikare ta mathaa kuma 3 4 makaiga maihũrie mĩtũngi 3 ũguo. Gũkũ twetũkagĩra thĩna mũingĩ wa maĩ tondũ ona ũngĩrora rũĩ rũrũ haha nĩ seasonal rũtirĩ maĩ. Rũĩ rũrĩa rũngĩ rwĩ hakuhĩ rwĩ kũraihu mũno na no seasonal rũtirĩ maĩ. Koguo gũkũ tũkona thĩna mũingĩ wa maĩ tũtionaga mũtũngi ũmwe tũkaiga tũihũrie nĩ mathaa maingĩ na maĩ macio na tuona twakinya mũciĩ mahũthĩro nĩ maingĩ. Koguo no tũhoe ithuĩ tũteithio na maĩ tũreherwo maĩ mĩciĩ tondũ maĩ marĩa mangĩ makinyĩte na haha rũgongo handũ he cukuru. Gũkũ itũra rĩrĩ tũtikona maĩ rĩu ciana ici igũtinda haha nginya hwaĩ-inĩ. Tarĩu nona mĩtũngi nĩ mĩingĩ kwaria ũma haha tingĩihũra mĩtũngi makĩria ya 20 mũthenya ũmwe. Nĩ hekũbindwo ciana cikarange igĩetha maĩ. Nĩ ngatho na nĩ wega nĩ woni waku. Ũka maitũ ũtũtarĩrie gũkũ rĩ ciana ithomaga rĩ angĩkorwo matigũkoma ũkorwo haha ndĩ ndũkaigue guoya tũkire nĩgetha tũrore kana narĩ mbu yanyu rĩ yatuĩka ya kũiguĩka tondũ aigua gavana Kang'ata nĩ tarauga nĩ arabatara gũkũ gwĩkĩrwo maĩ. No hihi no ũtũtarĩrie karũgendo karĩa mũthiĩte kegiĩ thĩna wa maĩ. Wambie na rĩtwa rĩaku. Marĩtwa makwa tagwo Jane Wanjirũ wa Nyoike kana nyina Irungu. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũkona thĩna mũingĩ mũno wa maĩ tondũ haha ona ũngĩũka ithaa rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũkore hatarĩ andũ. Wahota gũka thinacara cia hwaĩ-inĩ ũkore haiyũrĩte mĩtũngi ĩyo ĩrarĩ gĩtahĩrĩrwo o tũrĩa twarĩra ũgakia ũguo kũrakĩa noguo ningĩ andũ angĩ nao magoka rĩu ningĩ nao makararaini. Rĩu ĩno ũrona ĩmwe haha mĩtũngi nĩyo ũtukũ
tani ngukite thaa 10 na ngoria mitungi hana ũũ ona ndi hakuhĩ ona ndĩtahĩrĩra o ũtukũ tondu gũtirĩ na maĩ matironeka koguo niĩ hakwa no hoe tu tuteithĩrĩrio tu na maĩ tondu twĩna maĩ ona tũboga nĩ tũkũhota kũhanda hau nja gũkũ thĩna nginya wa irio nĩ mũingĩ mũno tondu okorwo nĩ maĩ ũtarĩ na maĩ nginya mboga kana gatũngũrũ ndũngĩhota kũhanda no twĩna maĩ nĩ tũkũhota kũhanda gatũngũrũ tũboga ona mbembe ona okorwo nĩ 5 ino ũtukũ wacio mũkomagari na ciana ithomagari rĩu ciana ta rĩu ũguo i mũciĩ ona ina homework no itihotaga nĩ tondu okorwo nĩ wĩ mũciari rĩngĩ nĩ woeteirwo handũ kabarũa nĩ ũthire rĩu mwana ũcio ekomindi oke ha gĩthima-inĩ nĩgetha akinyĩrwo nĩ gũtahĩrĩra agĩe na ũndũ wa gũtahĩrĩra maĩ macio nĩgetha nake mũciari okorwo nĩ ona kĩbarũa oke nĩgetha nake akorwo atatahĩrĩire ambĩrĩrie kuoya mĩtũngi ĩyo yothe akiumĩragia nĩ ũndũ ũcio twĩna mathĩna maingĩ mũno ma maĩ kũrwagĩra nĩ gũkwagĩra na nĩ njũĩ nĩ mũkũririkanwo mwĩroreri wa Kameme TV ndĩrenda kũrĩkia hihi mũhũri mbica wakwa kuonie mbica ĩ haha ya rũĩ rũu raigua rũgĩtwo seasonal nĩ kuga nĩ njũĩ iria ciũkaga ikĩhũaga na ũngĩrora toguo mbica itũ ĩrakuona rũĩ rũrũ nĩ wakiona nĩ rũniaru piũ rũkomagara biũ gĩcimu wĩtĩkie kana ũrege gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a na tondu nĩ wakiona rũĩ nĩ rũhwĩte gĩthima kĩu ũraigua makiuga gĩtigarĩte tarĩ nĩ ta karima nĩ irima rĩrĩ ho rĩrĩ gathima kau harĩa mararuta maĩ na nĩ wakĩigua marauga mokaga magacoka manakaniara tondu tarĩu twĩ haha maĩ macio nĩ maniarĩte tũgĩeterere gavana Kang'ata atigĩrĩre nĩ atindĩka kambuni ĩyo ĩtigĩrĩre nĩ yakinyia maĩ gũkũ na nĩgetha mbuya aikari aya ĩgĩtige kũiguĩka nao matuĩke a kũgunĩka na maĩ nĩ tondu kĩanda gĩkĩ gĩa Kabiti nĩo marĩmaga njũgũ makarĩma maembe njahĩ na irio nyingĩ nyũmũ na nĩ makoragwo makĩguna kaunti ya Murang'a na rĩu nĩ marambĩrĩirie kũheagwo thaĩrĩra nĩyo ĩtagwo minimum guaranteed returns ĩrĩa maraheo no thirikari ya kaunti ya Murang'a kwoguo thĩna wao no maĩ matheru ma kũnyua wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondu gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Aya thegio Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩwe rũcio kweri tũgũkĩhoka kĩrĩro gĩa aikari acio nĩ gĩgũthira gweterera maĩ kuma thaa 6 cia ũtukũ ti kaũndũ kahũthũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩu thukuru nyingĩ cihingĩtwo thukuru nyingĩ cihũthagĩra ihinda rĩrĩ rĩa kũhurũka gũkorwo magĩtwara arutwo ao thĩinĩ wa tour nĩyo ĩtagwo local tourism na kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ arutwo aingĩ nĩ mekinyĩtie mwena ũcio nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ũgendi wa thĩinĩ. Ndegwa wa Gathũngũ nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na ndĩrenda tũnyitanĩre nake atũmenyithie ũrĩa maũndũ makĩhana. Ndegwa twĩre gĩcũa-inĩ kũhana atĩa ihinda rĩrĩ thukuru cihingĩtwo? Thegio muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makiria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na Ndurumeni ya Kameme TV muthenya wa ũmũthĩ iramũrĩka ũgendi wa thĩinĩ kwa thĩinĩ nĩyo twĩtaga local tourism kũrĩa kahinda-inĩ gaka taũni-inĩ ya Mombatha kũrĩ na ageni aingĩ arĩa macerete mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo hihi makorwo makĩrahĩra ũgendi wa gũkũ bũrũri na ngo mũhũri mbica wakwa no akuonia nĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩingĩrĩro kĩa Fort Jesus na ta ũguo ũrona nĩ atĩ nĩ andũ maumĩte ng'ongo na ng'ongo cia bũrũri aingĩ ao marĩ arutani o ũndũ ũmwe na arutwo arĩa mokĩte nĩguo hihi makorwo magĩthoma maũndũ merĩ matatũ megemaine na ũgendi wa bũrũri na nĩngwenda tũnyitanĩre na ũmwe wa arutwo kana mũrutani ũmwe ũkoretwo thĩinĩ wa icera rĩrĩ hihi akorwo agĩtũtarĩria na ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa na hihi ũtwĩre ũhoro wa icera rĩrĩ rĩanyu gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ. Njĩtagwo mwarimũ Jagon ndi head teacher wa Mareira Day and Boarding Primary Kigumo County ya Murang'a na tũkĩte na arutani a Mareira nĩgetha tũke tũthome ũhoro wa historical site kana kũrĩa guothe andũ kwĩkĩririkano kĩnene mũno thĩinĩ wa gũkũ Mombatha kana coast in general na mũno muoroto wa gũka ũmũthĩ tũrĩhĩirwo thabarĩ ĩno tũrĩ arutani a Mareira nĩ Board of Management nĩ tũke tũthome akorwo nĩ Fort Jesus tugakorwo nĩ twamĩmenya wega nĩ twamĩhungura nĩ twathiũrũrũka yothe tũgĩcoka gũthiĩ gũthomithia ciana rĩ nĩ tũmĩũĩ nĩ tũramera nĩ weno tũkamera haha thiaga ona Vasco da Gama pira nĩ weno yambĩrĩirio tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ nĩkĩo tũgĩũkire tũrĩ arutani nĩgetha tũthome tũgĩcoka kũrĩa gũthomithia ciana tũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩte gũthoma.
Na hihi kuririkana kuri arutwo kana arutani aria hihi mangikorwo mari mwena wa Central hihi ungimatara atia? No njere arutani aria me kuria Mount Kenya region ati ona moke guku nigetha mathome nigetha makorwo ni monete uhoro wa maundu maria marabatarania guku nigetha ciana cigicoka guka makorwo me mbere ya arutwo koguo magithie kirathi na marahota gukorwo makira ciana niguo tuonire. Reke njaranirie na murutani ungi aha ndirona gikiro-ini kia mbeu njithi hihi utwire uhoro wa icera riaku guku mwena wa Gicua-ini. Hamarĩtwa njĩtagwo Ann Njeri wa Gathea na tũkĩte ona mwarimũ Dragon hamwe na arutani a cukuru wa Marĩira na nĩ tũigua tũkenete mũno gũka gũkũ na gũka gũ-support our local tourism na nĩ twagĩa na experience njega gũkũ Fort Jesus na no tũratanya gũthiĩ kũndũ kũngĩ ũtaguo Maigwa, Gendi na kũndũ kũngĩ nĩgetha tũhote ona ithuĩ kũgĩa that experience nĩguo tũgĩthomithia arutwo rĩ ona ithuĩ tũkathomithia kĩndũ tũramenya nĩkĩ tũramera. Thank you. Thank you muno. Murutani korwo no ukorwo na kiugo kimwe tukirikiria ona korwo ni Githweri no utaririe na Githweri hihi icera riaku na hihi marihi maria mararihio guku ni marihi mundu wa kawaida angihota kuriha na ingire. Kwa majina ni Masi kutoka shule ya msingi ya Marĩira. Kwanza nafurahi sana kuwa hapa. Mimi sasa nimekuwa nazuru hapa na nimezuru kwa siku 2. Naona ni manufaa kwetu kwa sababu unajionea mambo mengi hata pengine wewe husikia na hujayaona. Lakini naona ada ile ilikuwa serikali ilikuwa inaongea kidogo, ipunguzwe kidogo angalau Wakenya wote wapate nafasi ya kupata nafasi ya kuingia na kujionea mema ambayo sasa hata wao hawayajui. Na wakati wanajionea watoto wao wanasoma na kuna ajira za kazi ambazo watapata hapa na zitawasaidia kuimarisha maisha yao. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, mwiroreri wa Kameme TV uguo niguo hana giki ni kiingiriro kia Fort Jesus na ta uguo rona ni ati ni andu makiingira na makiuma niguo makorwo makirahira ugendi wa guku bururi-ini na makiria gikaro-ini giki kia Fort Jesus. Kuma kaunti ya Mombasa ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu Njokie Mwaro kuri we wiko studio. Thegio Murio wa Gathungu kuma kuria Gicua-ini ni undu wa riboti iyo na arutwo aingi mahuthagira ihinda riri mahingite thukuru nigetha magagithie gugikenia na no wega makimenya uria guikarite. Tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuria mutongoria wa bururi hamwe na munini wake mari thiini wa thingira wa iregi thiini wa mucii munene wa Naikuru na kuria marerorera nyimbo ndaci oro undu mwe na marebeta maria maratabanio ni ahotani ya thukuru ngurani guku bururi-ini na aria makorirwo makihotana thiini wa macindano ma gibururi maria matabanĩirio kaunti-ini ya Nyeri kiumia kihituku. Tuthie mweko ĩmwe atongoria magithie na mbere na kuheana ndũmĩrĩri ciao na president megukorwo Naikuru muthenya wa umuthi. Gutware mweko ĩmwe tuone uria maundu mahana. So it is my great pleasure to join you, Your Excellency, this morning, or rather this afternoon, as we have been entertained by our students from the best performing schools during this year's National Music Festival that was held at Nakuru High School in Nakuru City. Allow me, Your Excellency, to take the opportunity to welcome you to Nakuru, the county of unlimited opportunities. We are gratified and proud that the organizer of the 5th Kenya National chose Nakuru as the host for us occasion. Jews at various faced their time. The last county event was 19 at capacity. We feel privileged. Excellency, the finals were the pinnacle of various competitions taken away from the local level across the country. It is therefore befitting for me to salute all schools that said here West in the categories that they presented. The reflection of commitment, Your Excellency, and innovations to not only promote talent, but also and preserve our cultural heritage. Your Excellency, it was Plato, the Athenian philosopher of ancient Western thought, who gave its meaning and place in humanity when he said, music is a soul to the universe,
Wings to the mind, flight to imagination, and life, everything. Believe, reason, music, that which soothes lives, harmony, and communicates poignancy. Aya ni ripoti tugithie na mbere tukirumanagirira nayo kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru. President na munini wake magithikiriria nyimbo marebeta kuma ciana iria ciakihotanire macindano ma gibururi mathukuru. Tugukinyia hau tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura tucemanie ciehanda wega munyuge ni undu wa mohoro gitau ndugathie kuraihu. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa, darama ona ciegamba. Uka inyuothe tugose Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku, na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kuitukira Jesu, reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri.